Mombasa mucemanio wa MCA na agicoka yuka last week Monday na akinya guku mucii na hotirwo ni mwiri na tukimutengeria kuria KU thutha kwa admitwo na raikarire kuo kima kigima kuo thibitari na nituragithia kumurara oguo thibitari na ndagitari agitwira tweterere report tondu mwiri wake ndurari mwega na ikara githondeka go tugathie tukimururaga no muthenya wa ira ndagitari ni ahurire mutumia wake thimu arakimwira mathie na immediate family na turathi kinya KU na tatha igire na nuthu go turerirwo MC na rikia ku thia rire muririkana na mwira maria rutire itura riri amuguga tondu thithia atumia ni na thuri ni wamendete muno tondu angiramukorire ungiramukorire thithia ndagira gucokithirio office yake no itu nturekereirwo rami nituretekereirwo street rights goko na ginya basa races tustiragaga ni mundu wa mukora office-ini araguthikagiriri na kenda uria angienda guguteithia uhoro waku nigetha utuike successful.